na kathuthari na hau. But currently twina confidence nene muno, and that's why Kenya ngima andu aya turamacokirie othe thiini wa Embu County. Waweru wa Nyambura, we have confidence with them. Kana twina confidence nene muno nao. Ni tondu ni maratuonirie muvano mwega wa utongoria. Na tondu twi arimi ni turekire kumacokia. Watoguo muthuri mwesangu augaba. Wogu turamucokirie kasera gakoro ni kau. However, ni tutumirwo ni arimi kuria tu representete. Kwina kirigiro kana maitanji kana mataranjio maria twina mo. At the end of the day, twarekia uketha manjani kwina mbia citagwa cia bonus. Na atongoria aya ni maratwirire kanyamo kega. Koguo muthiari wa mwaka nigu tuko twina confidence nao kiria turenda ni outturn mbega kana kindu kiega. Kiu twagwatire last year tikio turenda kugia riu. To expect magatuva mbia nene. That is 50 and above. Thank you. Asante sana. Aya. Ndaigua auga 60 mauga 80. Chairman ye haha ni agucokia kiu. Horerai arimi. Horerai. Nitukwaria. Nindona moko mau. No reke twambe tuthikiririe tuigue migambo ya atongoria aitu. Mheshimiwa Chairman Enos Jeru, mbere ya turikire maundu-ini maria megie county zone 6, ndirenda kumita county, reke ndimite zone 6 kuringana na rũthiomi rwa macani. We niwe chairman wa KTD haria rugongo bururi-ini, ithurano cirahanaga atia? Tucorere mbica uria ithurano cirahanaga bururi wothe. Thank you. No wega muno Mr. Waweru na arimi aria onthe mukite guku pamwe na atongoria aria twina thiini wa panel. Nina mukethia mwiyaro. Mbuge Waweru ni kiuria kiega wauga na mbuge iguru rigie ithurano mbere ni gucokeria arimi amaukite abangatho nundu wa ukorwa ni maragire trust na twe atongoria nundu wa wira uria tumarutirite vuvu wa kavinda ka miaka 3 no kumana na ithurano iria turekire ni cia mwanya muno thiini wa Kenya ngima na kuma riria ithurano ciambiririe gwikwa ni KTDA tondo this time round turekire ithurano cia one man one vote. Unlike before, mbere twekaga ithurano cia thuranagwa na shares. Wethagira mundu umwe murimi umwe na ukora na share 500. Athie kuthura director. Amusainira proxy na shares yake 500. Ni kumaanisha murimi ucio athura director ucio na kura 500. Koguo kethira arimi no meyumirie arimi tangirie mwe. Wa murimi ena share 5. No director mbere no ngiathuragwa ni andu 5 agena korono wa vituka nundu wa shares. Then iguru rigie ithurano ino turathuranire undu wa mbere irai na waragania nundu wa kurugamirirwa ni IBC na result cia ithurano ria iraumire cietikirika gutirae na kindu gitagwa ta dispute kana ngarari ya uria ithurano iraumire maumirira macio. However, ithurano irai very expensive. Tutiane ka ithurano expensive taino kuma KTDA yambiririe gwika ithurano. Tukoretwe irasetire pace ya ithurano cia general election. Gitumi ni undu kurai na murengo wa the former leadership. Na former leadership nure karagata kwa ura supporta kwa ni murengo fulani wa the current sitting leaders na other former aspirant cheo fulani, the former governor aspirant na current sitting MP wa Runyenje ni masapotaga murengo fulani na other leaders na nienda kwa riugo kingangari tondo masapotaga andu aria mai kuo kivinda kiu na mama vambesa muno twakorwa ithurano ino tutiana kinya revo iyo no uria kurathiire imani iria arimi marae nayo iguru ria the current leadership ira iguru muno maraverwe mbesa arimi maria lakini ma exercise rights yao na njereria evatie mathura tongoria aria mabatie na koguo niene kumacokeria ngatho tondo aria marasapota kwa ni atongoria acio ni maragwire na koguo ni kuonania atongoria acio ni maragwire aya chairman mbere ya tuthikiririe aruna aku hau uguo ndirona mwena uyu atumia mari aingi
no haha ndirona atumia niki mathabu mau mararegire kuigananio niki no menye mogaruruku maria inyuĩ mũrarĩ mũkinyanirie maraugaga atĩ gĩcunjĩ kĩa 1/3 1/3 agire gukorwo kĩrĩ kĩa ogo ni arume aingĩ ni atumia nigetha tuigananie utongoria. Mbuge currently watho ũrĩa twĩ naguo wa TACT ugaga factory ibatiĩ kuthura minimum ya 6 directors lakini kwĩna maximum of 9 directors. Koguo kavinda karĩa tũrathurirwe ũrethagira andũ arĩa marageragia kwĩng'ang'ĩra kana gũtetera utongoria wa Macani tũraĩ na atumia erĩ arĩa mathire ku apply for directorship na nĩ macokerie ngatho maya va atumia erĩ ya Kathangarire twĩna director Nancy na twĩna director Irene from Kathangarire. Mbuge aya ni atumia monanĩtie utongoria mwega tondu makoretwo maiku nginya kavinda kathiru no riu kavinda rigaka nundu wa one gender rule kwina room ya kunominate other gender niguo tuvote kumbalance na mbuge kanya rigaka tuthiite twathiria confirmation in a special general meeting mweri 15 na 16 ni tukageria kuona uria tugwicuririria gender twikire atumia thiini wa factory icio cienge ciere kariu tuke kuri arime ya moiga ati ni confidence marare umireru marare naguo na utongoria wanyu kuu ni kuri atumite riu haha mbere ri no igua uria moiga he mundu uga 60 angi moiga 80 but niki kiu kiratumi kuringana na uthurimi wanyu wa maundu niki kiu murekire kiratuma muhutie ngoro cia arimi aya. Thank you Awero. Betagwa Mweje Jero, ni chairman wa Mongania. Na picking from uria national chairman auga, ni wega tumenye kithurano giki gira product of court decree. Product of court decree, tondu andu aria maikuo, those who are there before us, ambao matwire maugaga for 3 good years, atutie directors, nio mathire gotire, makivoya maundu mathatu. Makivoya metikirwe kurugama makivoya kithurano gikwe ni IEBC makivoya gikwe June tuwe mwana wetu tutiendaga uguo but tukimera gutie igoti rithuraga director akathurwa ni arimi aya mayatha and true to the award mavewa nafasi hiyo ni maraukire tukirugama nao and today gutie mundu angirugama auge ati director ya maikuo matiathurwa gutie mundu angirugama auge director ya maikuo ni ya murorongo. Now back to your question. Murimi wa majani neno ni biashara twamiocire biashara na biashara imenyekaga umithio na mundu mairi undu wa mbere kindu kiria kirathie kwene biashara yo kana stakeholders in our case ni arimi. Next business kana biashara yo ni run develop so tuikarite guo tuyava factory no ithatu riria twosire na vasi ya kutongoria factory no cietu twokire tugithondeka girita kwa strategic plan ya miaka 5 and we are so glad tondo strategic plan yo nwetu tukuthi nayo na mbere na ni turamenya ona tukithondeka plan icio kindu kiria muri miere agwa na lugha iria muri miere agwa ni ambesha so nenda kuga confidence yo muratuvere we cannot take it for granted na promises yo tumuvete we will achieve them. Thank you. Chairman. Rito riakwa ni Joseph Rwanjau nyumite kuria Kanja South tinga ria Rukurire na nenie chairman wa Rukurire currently. Mbere nyambe njokerie shareholders ngatho nundu wa kumira na wengi muno muthenya wa kithurano na muno andu a Kanja South nundu marire na mugambo umwe koguo Kanja South gutiana kithurano na thurirwa no post kwa hivyo asanteni sana. Joke mbuge kithurano bwana Waweru gia kiega
lakini kena challenge ithatu ningiuga IEBC ni aretire kithurano waraganu lakini ni anogithirie arimi na njira nene muno tondu kithurano giagikwe mweri 28 na arimi mai polling station themwe mweri 28 na giaukire gutirwa thaa 11 koguo arimi matindire polling station muthenya mugima mataya thuranu gigicoka gikithurano mweri 28 mweri 29 koguo nambugire vau IEBC vau ni twamaunire mumuti nundu akorega kwira arimi kithurano mweri 28 matinde riwa ari meterete kithurano then number 2 kwa ina challenge yenge na watogo national chairman atana gweta kwa ina challenge ya IDs atongoria eto age siasa marava arimi eto mbasari magacoka makamera matiga ivande cia kuria ofisi that is colonialism mind kisasa koguo ni to maina challenge ya kuthurana nundu wa ndimwe cia ofisi cia CDF alafu aria matora ku former directors maina mutugo wa kugura ivande utuko niguo manyivanyivie kwa eno korosi wa kugura ivande kuguzo cia challenge cia kithurano ku iria nonire then confidential arimia maina yo nundu wa gukorwa riria twosire ucukani twakorererie arimia matuetwe kindu vatari mationa gwata kindu kuguo tutuyoka tugicenjia maundu mau monthe maya vingiririe maundu mengi muno nginya kumanage migunda yao ngagutwe kugwa maundu twakorie maya vingirie ni former directors ni maundu mengi muno to an extent mundu aketha manjani mengi eragwa ni waya aina overproduction na mundu ucio mweri wa mbere te mwere ni mweu wakaire akerwa ni mweu mweri wa 12 kugusi wa undu musoku muno na kumagiriria mava ciana ciao manjani na migunda kwa yanyivaga kuguo itina ni twokire tukene kurukiria twacokwa tuguo chairman wa mungani auga bottom line urimi guonthe kana biashara yonthe mundu arutaga ni mbeca andu ya ni ongerere mbeca igakinya ciringi 25 na twakoreria bonus yukite na gugu kivao twagarurania graph bonus yathie ikiongereka wa mwaka bonus iraukaga new na aria mese watora turaugaga tugika campaign ni tugukinyia bonus ya icio murauga not 50 kuma 60 nizo tukuriva bonus mwaka uyu turi reke turikanie na kiuria kia githurano nigetha riu arimi aya marenda kumenya riu tugithie na mbere mekugunika atia no angikorwo mena confidence nene uguo murarega githurano niki bwana Waweru undu wa mbere ta national chairman ni mwikareru giti na ngakorwo ni nthomete maundu mengi muno maria niramenya undu wa mbere gitumi kia gukorwo ati tutiendaga kithurano kana ni twendaga one gutie director wa nayo mwe waria marugamite kana mararugamire kwi mundu waregaga gwika kithurano kindu kia mbere kiria natetagira cost ya kithurano gitumi tondu kithurano gutirio KTDA anekirwa kithurano ni IEBC na ningienda kuga ta mwikariri giti wa Kenya ngima wa majani cost iria turainkaire ya gwikithia ithurano ino na IEBC irai mwigana wa ciringi milioni 154 tondu ithei cia Embu ithatu ntheri irarutire mwigana wa ciringi milioni 7 na ngiri 200 ma kindu ugakuroria uria ithurano ciekagwa mbereri ithurano ciekagwa ni KTDA igekithia na staff wao aria maikuo no kethera cost ya ithurano yakoragwa indi muno number 2 mwaka umwe nitukorwo na AGM igire tondu tweka kithurano mweri wa gatandatu no nginya directors aria ma nominatirwe ni arimi makathie kwa approverwa in an AGM na AGM ino riwe guka gatagatika mwaka iretwa special general meeting koguo ino ne special general meeting igwikwa niguo directors makonvamwe agenda ni ondheri hakuna kitu ingine cost ya hiyo special general meeting hiyo ni cost ingine ambayo kaneria ekogarimu factory more than 1 million tukimivariria mwaka woyo 1 million per factory mwaka woyo nitugucoka tukorwe na AGM ingi nundu wa kuthoma mathapu ma mwaka ma company iria twitaga audited accounts niguo makathie mathomerwe mathapu na ma approve AGM iyo igakorwa na cost yayo nundu nayo ni ikaria another
over 2 million nundu wa print mapuku na maundu maria mengi logistics icio ciingi cia general meeting na koguo ta mwikariri gitu wa KTDA naugaga ithurano ino igakorwo nwa ciekwe vandu varia vangikorwo nwa twike AGM imwe vai mwaka niguo tutikainikae cost maita mairi nirio tungikorwa tugiseva mbeca cia murimi kana tugitethia murimi no riria nageririe gutetera ndeto eno yaukaga propaganda yaukaga ringi gugitwikaga turarega ithurano tondu tutirona tituthurwa no ndagika ya mwiso nitwetikire tuthiuguo marauga niguo tuone nundu andu aria maena thina muno ni former regime kana leadership ria ikuo nundu wa masira maria maikuo magotire makiona riu o riu ni mauka turutwe matwitaga murorongo na makiuga twathurirwe ni makanga mundu mwe augire twathurirwe ni makanga yava riu na aya ni twathiire na ke studio na kiandika ndeto icio na riu no amende kuga arimi nio matuthurire na twetikira undu nureonanirie na wauma live ati arimi mai na imani natwe na wira wetu niguo tuvote kuruta wira. Asante sana. Nyitirira hau chairman. Ni twahinga uhoro wa ithurano. Riu twacoka arimi aya marenda kumenya atiriri. Tugithie na haria mbere mekuguneka atia. Ni wagweta mathabu ndiraigua arimi makiuga tondu ragweta mamilioni mbeca icio tungicinyihia atia nigetha handu hacithie andu kuria mandathi na maki micemanio-ini iyo aya makariaga mandathi ario no ni twacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya ino ni tabarira ya Kiririmbi imwe kwa imwe kuma mwena wa Kianjokoma kaunti-ini ya Embu. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithu o ringi imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa ACK Trinity mwena wa Kianjokoma guku ni Runyenjes kaunti-ini ya Embu. Riria ndenda kuingira seminary miaka iri yakirira Trinity nderirwo ni utatu mutheru kuu nikuo kuri muthenya wa muthi na ndiraigua uharurukite guku tondu arimi mena thayu muingi kiria marenda ni kunjitikiria maririe atongoria marenda ndimetikirie maririe atongoria ao kwa uingi toria kwahotekeka na hatiri undu ungi tiga kumetikiria aria mena microphone muraiga murenda kuihuria ciuria haria mbere cihuriei. Maretwa makwa mbitagwa Faith Mwenamo nienda kuria na nititakiuria kwe chairman wetu nitukoretwe miaka mivituku inde cionthe tukerwa mwaka ukiambiriria tukerwa kuria ndora ivuite muno manjani maragurwa wega no twakuviriria na goko June kuma May tukambia kwirwa ndwe ni ambia kugurwa nae nikenda tugikinya vale October makigua kuruta redi twerwa tiga kumaragurira nani tungiarutirwa ndwe wega riu turamauria atiriri wauko mukite mugitweraga ni maragurwa wega aba batigarite 60 no muratu promise tafadhali etigatuike no affect ni mieri ino yava twigwe twi down undu wa kaire miaka yote na bavuva manjani na mavotete muno ni bateresa na no rethira mundu aina itina tachia kwa ni itina ngiri igiri negana ni avewa mivuko eno tafadhali tathii muturorie nikenda manjani mavote kuva na tondu ni turerutira guketha undu wingi ni amuriganire taru factory ire tu ya kathangari ya rukurire kwena orthodox ira atumwa vau chairman wetu bainenge gwe ni nduritwe muno rwanjao ukite gutwira ya 60 yarega gukinya no ndu orthodox ni irekiri atia ni irekirirwe tafadhali 60 tafadhali tuyaruthu mathabu na tukaro balance tuyarikani unayo. Chairman Enos Jeru ndenda woerere hau tondu ndafuatire campaign ciaku mbere ya tuhete murimi ungi kanya ga kuria kiuria ndafuatirire campaign yaku ukirira arimi ya kiro kumariha mbeca cigana 60 kiro 60 yes mbeca icio mutaratara wa gukinyaniria hau ukorwo hana atia nigetha twakinya haria mbere toguo murimi uiga ri tutigakorwo ru na karugano ga tene muno ciathire ciikurukire. Okay, ni wega muno athikiriria na eroreri yetu muthenya wa kivoi kia muthenya wa muthi ningienda kuga twita atongoria a Embu ne turoretie na tukaka mechanism nyingi muno iria tu put it in place. One cia gwikurukia costs of production ikoro endi muno mavinda maria twatonyaga thiini wa factories yetu masini nyingi muno ciakoragwa ci worn out koguo kithira every time after every month turakorwa tugika replacement
ya to spare parts na indo iria ciengi ngari iria cia gutukwira manjani ciakorwa cie ngari nguru muno na ningienda kwira arimi yetu a Embu ni mereu leadership ino iguku ya Embu tunyitanite twaruririe mathina mau tukiuga ni turi athina mwaka umwe kana iri lakini future ya arimi yetu ikorwo imbega twacenjia ngari iria nyingi twaruta iria nguru masini iria cionthe cia worn out twekera masini njeru na ni gitumi nginya bonus ta ya last year kwina ithe cia revire na 57 no guku Embu twarevire na 44 42 40 gitumi nundu twendaga kumavanga nundu wa future na cost yetu ya nakorwo ya iguru mavinda mau mwaka uyu ne uguo turauga vorwa 60 kiria gigukinyaniria ni kimwe arimia yetu ni andu evokeku muno matukethera manjani maina quality yeguru muno twathie market kuvira manjani metu thokori manjani metu maguragwa ta hot cake thaino tu mweri wa mugwanja factories yetu cia Embu turendia manjani ma mweri wa gatano kwambiriria manjani maria twakethire mweri wa gatano compare na factory cia na kuria kwingi west kwina factory irendia manjani ma mwaka wa 2023 koguo gagutua kuroria arimi aya ni matwigucaga ria tumariritie tukamera turenda u turuthireyo ndora kangwete nondo no agwete nginya kiugo kia kiuria kia ndora ikoretwe ikivratweti na kuma last year tukiambiriria mwaka mweri wa mugwanja ndora yambiririe 140 yathie kiambataga na by mweri wa December January ndora yakinyetie 160 ikinambiriria gucoka nthi nikiambiriria gucoka nthi twaruria manjani maria twendetie mai mengi compare na maria twendetie mwaka muthiru aya then mbesa iria nacio tunyitite ni nyingi gukira iria twanyitite mwaka muthiru wanandore egiuka kwambiriria gwikuruka thaino no amende kwira andu by mweri wa kairi ndora yacokete giukaga 150 wa kathatu ya ukegiukaga 130 something ya gwire drastically kuma kwi 150 kuma kwi 160 ya uka kwi 140 yagwa na 20 shillings iritari mwe thaino ngoro wanginyita results ya kana report ya ndora every Wednesday ndora twendia cia KTDA thaino turendia ndore mwe iracenjenua na ciringi 128 koguo gagutua gukombea mieri ire onde twendetie manjani neria ru thaino turendia nekorwo ina ngurani muno lakini tondu twaya thomu mathapu ma mieri kenda thino wa factories yetu cionthe tungierirwe tulive bonus ya mieri kenda ni tungiarivire ciringi icio 60 na tondu riu mieri kenda twatigaritie mieri 3 niyo twitaga quarter ya mwiso ya kana nayo tukimeka still no atuonaga manjani metu ni maragurwa na price mbega gukiriria twendagia last time koguo mwivoko wetu ni uguo turirira arimi yetu wanakorwa twina project cia orthodox na indo iria ciingi mechanism iria twekirire murimi ndakavutwa ringi tukiuga ati ni maundu mau turekirira koguo mbesa iria twamwirire cia ciringi 60 tugika mathapu ni tukamathomera tuone igakorwa 60 kana ni 60 kuongerereka ndui tukina maba tondu ndamenya we uraririria KTD haria rugongo tondu arugamiriri a ithi me haha enda tuigue kuma kurio kana kiraniro kiu ni gikuhinga tondu we no amenya no wiranire ucoke wiki ati reke tuthikiriria kuri aria weru no amende kuga daino nireranira factory cia Embu tondu te ithi icio nthe ikareva na 60 na thiino wa Kenya ngima ithi iria igakinyia rate ya ciringi 60 no ikorwe ni ithi ite 10 then gukorwe ringi kwina ithi cia mwena owe 10 cia Embu ni cigana cia Embu cievo 3 mas ya atongoria anyu tukwambiriria na chairman uria waingira kahinda-ini gaka nigetha tuigue mugambo wake chairman arimi aya merwo meterere ndora ri ni makirire horerai arimi horerai thengio muno arimi aya merwo meterere uhoro wa ndora ri chairman atwirire ati ni akena muno ni makorirwo na wetereri merwo metikire kurihwo mbeca nini nigetha macini cithondekwo ni maiguire uguo
mathabu mau mothe nĩ meherie ma ndora na macini nĩ meherie Embu warora gĩthĩi-inĩ gĩaku arĩmi aya ũrona toka mahe mbeca cigana nĩ wega nĩ ndwa kupewa nafasi na mbere mbogĩrĩria tondũ noka nĩ mũcerene thabarĩ rĩ vandũ mbĩtagwo Moses Njagi wa Kamau chairman Kathangari Tea Factory na ni director elect Mbufori Electrozone nĩ menda gwa togo national chair aria ngĩkombea Kathangari rĩ mwaka mũthiru na mwaka ũyũ twĩ mbere mũno tũgĩkombea ngia mũrutĩre wa wĩra kana kiro ira twagĩre kana ira tũgĩte kavinda gaka tũtigarĩtie ngiri kana rĩmwe na ithathatũ nĩgetha tũkinye milioni 16 iria itanonekana rĩngĩ thĩinĩ wa Kathangari Tea Factory tũgĩkombea ũrĩa majani metu makoretwo magũrĩtwe nĩ ngĩenda kuga toguo national cia uga tũthiĩ vandũ varaca mũno tũrathira vo 60 rĩ na ndikuona tũgĩcoka vuva kana tũgĩthiĩ mbere tondũ manjani nĩ twendia kavinda kaivo na mbia ivo na toguo twauga mĩeri 9 uguo nananagia tuoneka ta icio ciringi 60 no atũrive tiga ndora kavinda gaka ĩrathiĩ na mbere koguo nĩ ngĩenda nani kwangikicĩra arĩmi a Kathangari Tea Factory atĩ ũguo gwĩkarĩte kavinda gaka nĩ tũkorwo tũkĩgĩa mbia nyingĩ gũkĩra iria twanagia thĩinĩ wa mĩaka yothe rĩa Kathangari Tea Factory yambĩrĩrie Rũkũrire onani nienda gũconfirm na mbere Faith macini cia Orthodox already ciĩ factory nĩ nyomba twetererete ithire niguo macini ciambĩrĩrie gwĩkĩrwa na koguo gũtinde tũkaveca na excuse ya kũrega gũkinyia 60 tũkiuga nũndũ wa macini cia Orthodox na njoke mbuge Rũkũrire wanakuo arĩmi nĩenda kũmacokeria ngatho nũndũ nginya volume ĩrĩa tuonganĩtie mwaka ũyũ tũtianaungania volume ya majani nyingi ũguo na indi ciothe majani manengiva nĩkwa cost ĩgendaga thĩ koguo arĩmi a Rũkũrire nĩenda kũmashua atĩ gũtiakora kwĩna kĩndũ ta kĩu tũtigari ũhoro wa ndora tũkaragia ũhoro wa 60 na kwavoteka 60 plus. Thank you, Wairo. Watoguo wezangu mauga biashara wa yonde ingaendagwa ni a very small equation ya revenue na cost sio igire. The moment wavota ku manage the cost na wavota kuongerera the revenue kiria gitigaraga mwangegie kuongerereka. So as uriongerera revenue yaku kumana na wendia wa majani uriongerera revenue yaku no ranyivia cost noguo kindu kiria giratigara kirongerereka. Next mongania just like Rũkũrire and to process it Orthodox actually it is like almost 50% complete. Nambuge vote ya Orthodox ya environment it is totally different na neto cia bonus. It is totally different. Nikio gwa tukiaria so confidently. To ni turamenya very well. Dia twekarire nthi tukiuga murandi no ni tuguka nayo ya Orthodox so that we can compete in the market. Ta factories cienge ni twamenyaga very well that 40 no is totally different from 40 and bonus. Then no ndo ako make sure ni tukuthondeka revenue ya guru. Ni tureka kindu gitagwa lobbying. Yeah? Ni turaceria markets in every corner. Tutirenda vora to national markets. Ile ture maria mature matuguragira majani Pakistan and the rest. Some few months ago na China because of the same issue ya kusaria markets. Our national chairman he leads from the front mwana wa market. Na niwega twerewa uguo. Tondo tutingithondeka manjani tutaina market. Na nikio regua thaino the next catalog ya next week actually ante manjani ma May ni korena manjani ma June. That one tells you that we are very strategic. Na dekio na ngia tukiaria try to with a lot of confidence. Adirwa me atorera remi that is what exactly what will happen. Thank you. Ndathikiriria rugano rwa macani Embu rwina utiganu munene muno na rwa zoni icio ingi ciothe iria twanacerera Nyeri, Murang'a, Kiambu inyi muhana ta mwikanani aikuru ni macani manyu muroiga ati murendia ma mweri mieri iri mihituku riria angi marendia marageria kwendia macani ma mwaka muhituku macini ni cio murauga ni muthondekete bonathi na nginya marehi ma macani haria ukiri murauga ni mugukinyiria murimi ciringi 60 mieri 3 yukite. Chairman,
niki mureka ari angi matareka kira tureka kana kira tukoretwo tukiruta wera munene muno ni kindu kiretwa quality ya factory cia Embu itingikombwa na quality ya factory cia West kana ire imwe na ora wengi koguo manjani metu mathie thokori absorption kana ora mosa kwa maroswa na wengi ukira factory ya ciengi okaroria kataro ora tukoretwo tukendia manjani wa ogimia no kwa na manjani mathie thokori factory cia Embu irakura manjani mara mengi ni maravuta kuthie thokori na akora ni mathie thokori monthe gutie manjani macokagwa koguo na njira mwanya undu ucio ugakorwo ukarete undu ucio wengi arimi aya no ni macokirie ngatho tondu manjani kuma mugundari kuthingia factory makoretwo mai mega koguo mai mega na magithi factory tondu manjani ngireria manjani ambagiria mugundari manjani magatua wega ora makwendekana mathi kivandari makakorwo mai mega mai mamenyerere na matai maunikangu muno na kuthukangua macoka mavirwa kivandari makagurwa na njira mbaro magithi factory thiini wa process ya factory quality korwa mbega koguo na njira mwanya tutitesa quality kuma mugundari kuthingia factory wero cio korwo wi complete na ni voro na du mandu monthe ni quality no ndu quality ratura gutie undu urathie na mbere vau vengi macini cia rerua ndikwenda gucoka vora macini buge factory cia Embu uguo twikarite miaka ino ithatu ni tukuvotera tugukorwo tukithondeka macini gakorwa manjani marendekana kana marathiwa ni marathiwa kuringana na uria kurendekana arimi he murimi uma mwena uyu kwenda ku aya kanya ni gaku mwathiri wa maritho makwa mbithagwo Opedi Murithi ni murimi wa manjani wa Mongania Tea Factory nyambe jokeria atongoria etu ngatho ni gutwirira 60 na nginyazo cia mweri maratora ni magutwongerera nitonete wira wenyu mwega lakini murimi akenaga kavinda karia arongerera mbia mutu gukorwo kwina project kwa igwo temwe tagwa fair trade taguko gwetwanaga gukorwo kwina mbathi ikomborithagiwa ikaivombia kuna iti ikomborithagiwa na magema na indo nyingi kiuria giakokera ndiriri mbia icio murimi abenefitaga nacio fa aya kiuria kingi ngwenda kuria tuiganire kiu nigetha mundu ngione kanya na gitio kinene baba witu vai marito mbitagwa Wambugwa Gakinya Rukuriri nenda kuria directors kiuria quite relevant na kile muthuria aria varia ndeto cia bonus we are all in agreement and twina faith na mwati arimi ni makona mbeca no kwina undu mwe ndoretie na ngona uguo murona arimi mena appetite ya bonus yo mamieterete kwi andu metagwa lenders aria magendaga gukovwa ni arimi mbeca arimi makathi makariva mbeca icio with a very high interest rate ukona murimi aturaga vindi cionthe ana bonus yauma agitha gukova ringi nundu interest rate iria marakovithwa ni lenders SACCOs na banks iguru muno kuguo murimi aturaga takwa koragwa aithiriri all along na thaici uregua makiwa bonus ni yume iguru niguo makambiri kwandika tu message thimuri cia arimi makimeraga isiraimbia na interest rates are very high nenda kuria if you can have a policy muthondeke policy ya kugitira murimi tonu murimi kwa ataremenya in terms of financial management muthondeke policy iria ingitethia kana mukuru mwina agreement na lenders banks na SACCOs ati matikavitukia interest rate fulani ya kunuka murimi ria athi kumakova mbeca niguo murimi atigaragirwo na kindu. Thank you muno. Thank you. Family tomakwa mbitagwa Patrick Kithenji murimi wa Mongania Factory mbere nira cokeria tongoria etu ngatho ni undu wa kumona mai vau na ngacokeria arimi etu ngatho nundu wa kumathura na ngoro emwe nigetha tuone kana kiriko kiao nigigukinyanira kuria turi nundu tue kiria twina bata nakio ni mbeca tuyaruti tuyakethia manjani ya Mongania vau vengi ngamuvoya atongoria tariu twambitie wega muno muratwira ni 60 na tukegua tugikena muno na tugacokia ngatho nginya kwi Ngai nundu ni turegua ria muratwira na tukagia na bidii ngauria atiriri arimi atongoria etu no akuvotekeke mbere atukaga kuthurana muthondeke wi watho muturutagiriri mbere ni tondu riu twambitie wega no tutice murikiriro. Thank you. Kiuria kiega muno
Aturikiriria nĩ karaudi gaka tũratirihana ũyũ coke rĩu nĩ tũgũka raundi ĩngĩ. Thank you. Nienda kuria chairman on behalf ya arĩmi a majani. Indi ya tene nĩ twarĩbagwa subsidiaries cia tea factory. Ũmũthĩ ũkuma mwatonya tũtianegwa mwe atũrĩbu dividend cia KTDA factories. Ũvengi nĩ negwa atwĩra atĩrĩ chairman nĩ mũreciria ũboro wa gender. Mũgatũmĩra criteria ĩrĩkũ gũcagũra gender. Arafu arome na atumia tũkamegananaga. No atwende akwa arome mararũgama na kiro 2,000 mutumia ũmwe kũrũkĩria kinya 1,000. Pau vengi mũgĩtonya thĩinĩ wa tea factory mwe directors kũringana na reform cia munya gwatuĩkire director kĩrũgama kagenda tamu 2 mumwe tamu ya kaĩrĩ kamwe ya mbere. Negera madam nĩ tũgũka kũrĩ inyuĩ reke twambe tũcokere icio tũtikaihũrie ciũria ciage mũndũ wa gũcokia githĩ tiguo. Rũkũrire reke twambĩrĩrie nawe chairman. Abothatha ũrĩa horerai arĩmi horerai. Abothatha ũrĩa mũrĩmi ũcio ũroria atĩrĩrĩ ũtiganu wa bonathi na mbeca ici ciringi 60 cia o mweri nĩ mũthathaũrĩre ũtiganu ũcio. Come again. He mũrĩmi woria ũtiganu wa bonathi na marĩhi ma o mweri. Agĩkorwo nĩ ndanyita kĩũria gĩake. Ndũkĩgerie kũmũthathaũrĩra ũtiganu ũcio. Ndiranyita exactly ũrĩa arauga no he chairman wanyita kĩũria kĩu. Mũrĩmi aroria kĩũria kĩa fair trade. Nĩ oria ũhoro wa fair trade nĩ tũgũka no he mũrĩmi woria atĩrĩrĩ ũtiganu wa bonathi na mbeca ici cia kiro. Mũthererie nigetha rĩrĩ atige tondũ nĩ ndĩrona andũ nĩ kĩũndũ kĩahana ta kĩarĩrĩrio handũ no nĩ kũhũrĩrĩrwo kĩahũrĩrwo nĩ mũrĩmi ũngĩ. Mbia cia mweri nĩ iria manthĩ arĩbagwo wa mweri na gũtie vandu ivutanagia na bonus. Koguo akorwo wa mweri tũrakũrĩva ciringi 25 na bonus tũkũrutĩre 60 ĩgagũkinyĩra A60 A full tũtikarutithania ira 25 we 60. Koguo mwaka ũkĩthira tũgakora tũkiuga tũkũrĩvĩte bonus na 60 na cia mweri 25 pa kilo ya manjani wake thire January tũgakora tũkũrĩvĩte na ciringi 85. Ucio nĩ wanyita mũrĩmi kĩiga nĩ gĩakinya mũciĩ. Good. Gũtirarĩ na kĩranĩro gĩa atĩ ĩyo ya 25 no ĩkinye 30. Kwĩna kĩranĩro nũndũ chairman nĩ ndĩraiguĩte campaign ũkiuga ũguo atĩ ĩno ya 25 no ĩkinye 30. Nĩngũcokia kĩũria kĩu bwana Waweru mbuge current regime kana leadership ĩno ĩkuo ĩna ngũrani mũno na ĩrĩa ĩkuo. Wongereru wa mbeca iria tuongererete kwĩ arĩmi ciũkĩte vuva wa kavinda kanini mũno. Ngũrani na ũrĩa ciakoretwe kavinda kau gaĩkuo kavuva. Mbere tuongagĩrĩrwa mbeca tũgagũtua kũveca na history ũrĩa mbeca cia mweri ciũkĩte ikiongagĩrĩrĩkaga. Twauma gwĩ ciringi 9 tũkathiĩ gwĩ 10 na thumuni tũkathiĩ gwĩ 12 tũkathiĩ gwĩ 14 maũndũ ta mau. Na nĩ vuva wa mĩaka 5. No leadership ĩno ĩkuo turongerere mũrĩmi mbeca cia kinya 25 makiria ma ciringi 9 na kavinda ka mĩaka 3. Koguo tarĩu nathurwo nĩ chairman wa KTDA kĩranĩro gĩakwa nerire arĩmi a manjani na andũ arĩa othe tũgũkorwo tũgĩtungata nao tũkorwo twĩ determined tũgatiga nĩ twakinyĩria mũrĩmi wa manjani kiro ĩmwe tũmũrĩve na ciringi 100 tũgĩkauga no atume thĩinĩ wa leadership yetu ya manjani. Gathate gagakinya rĩ. Yes, gathate gagakinya rĩ tondũ ũreranire hĩndĩ ya campaign. Okay, kathate na timeline rũcio nĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya campaign tũreragira arĩmi ciringi 60 ya bonus. No arĩmi nao maraugaga no amende magakinyĩrua mbeca cia mweri ikinye ciringi 30. Na tuĩ twamera twaruta wĩra vamwe twĩna kĩo vamwe nao matukethere manjani mega na tuĩ tũcarie thoko cia manjani na tũmendie wega kĩrĩa tũkona nĩ tũkamakinyĩria no tũmakinyĩrie mbeca cia mweri icio marenda wanaithe tũke ciringi 30 kĩama kĩa kũringĩrĩrio sawa ndugathiĩ haraya reke twambe tũikĩrie twacoka mako maya mothe nĩ arĩmi marenda kũria ciũria no tũkwamba gũcokereria na iria ciũrio nĩgetha twatirie hau tũrekererie arĩmi meitũrũre na to ciũria ona arĩa othe mena woni o wothe ũngĩteithĩrĩria kwarahũra ũrĩmi wa macani megũkorwo na kanya tũgĩcokeria ndugathiĩ haraya wa Karura wa Nyĩtũ aratũthomera matema ma mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie wona ciĩhanda thaa 3.
ngatho cia mwanya guthii na mbere kunyitanira na ithu turi o kanitha-ini wa Trinity SCK mwena wa Jokoma guku Runyenjes kaunti-ini ya Embu tugithii na mbere na kurikira ndereti-ini ya urimi wa macani kithina maingĩ maraiguĩkana mwena wa zone 6 turia tukoragwo tukigua mwena uria ungi ona gutuika arimi mari na ciuria tombe na ciuria arimi moria mbere ya ukita kuri ciuria ingi na he murimi ungi haha woria horo wa Rukurire no bogania no tukoragwo na uhoro wa guaranteed minimum returns iria cimenyagio ni ithurano ati kwina githurano kana gutari murimi agaikaraga akimenyaga macani makwa makarwo mbeca cigana ona ciraniro icio. Thank you. Kiuria kiu nitagwa gigicokio tayari because murimi arauria kana amerwe no ameragwe mbia iria makurivwa mbere niguo and we already telling them not less than 60 niguo less than 60 then niwega arimi mamenya undu umwe urimi wa majani niguo peke yake ati you are sure at the end of the month mwisho wa mwezi waketha kilo wega na ngiri ciaku na magana matano yeah but kwekiuria njoketa ruva wekiuria kiurirwe tene atia turekani kira tuvote kwa achieve maundu mama mbere nwangia ia tweurie na ni tweurie 3 years ago wira wa director ni uriko turia kiambere wira wa director is all about policy making na nwangia to can draw a line between management na directors tondo na kuvuva nitakuwa managers nitauma director kambondo what should happen manager is very powerful kana tiguo manager angiaugaga undu fulani no gwikika very few directors mangia mu challenge but together ino togo nyambiriria nauga twina strategy na turamenya one thing andu aria vata muno biashara rino ni andu athatu mundu wa mbere ni murimi no cio niki atuvete wira so he is our employer no cio ucio nike angituvuta then kwina aruti ya wira yes then kwina muguri wa majani metu asante the moment in the value chain ya majani the moment twavota kumbalance and was you that then you see performance and nekyo gitumi ndaino turawa very confidently nito ku level 60 which is 100% turnover you know nataka mbuni nyingi because twakorire 26 na avan tora assure me at this year ku level 60 only years twakuweka turnover ya 100% teka mbuni nyingi ivotaka unusio ngarire yakiuria kiurio ni murimi haha uhoro wa gukinyaniria atumia aya metwo bondi maturani atumia acio taturi megucagurwo ndire hana atia nde thiwa ka KTDA kwina mufango orokoro ofangitwe akuro factory na agenda tani buga kathangarire tutinge sagura agenda tondu tena airiguo women to women for men factory takadhanga eta muungania na Rukurire asio no ngia masa agenda no agenda ya amandi ya fatais kwa kana maigie getha na magenda ekero qualification na mundu sino ngia ni murimi wa mai na qualification ni mundu ena githomo angipata kuthie atie factory na njira mwanya akora director sida maiguna makwenda mundu wa field kana wa thomete ngirigasa akora makwenda mundu wa thomete wira wa eroth akora thomete undu wingi ngora na mukuma kyo mongere andu tasio kongerera uge thini wa ya wira maratutira wira na misawero kwe kiuria kingi murimi ucio auririe maundu makurie mbia cia bangi iyo ni private entity tondu ndo ambere kuthigo kwa mbia kana kuthi Kenya Commercial Bank kana Equity Bank kana na wiri sako kana ima sako usino endi waku kuthigo tonya kuo
koguo na kuthi gukova mbia guthie mundu angikwira uthi gukova mbia utendete we koguo akora no kwenda gukova mbia kana kwenda kuthie na njira mbaro muno tuge tuga uvoro wa ngiri fedha ero ngithie wathi gukova mbia kuringana na percentage ira iguo no wathi mbangi taru marari gugura policies ne change no thi gukova mbia munthi ukore nyongere ucoke uthi gukova mbia nyingi ukore vandu vengire nyongere na turaruga akore murimi thie mbangi rimwe akoro genda na ile street that bank nigera mwisori ndwa gukova mweno uyu ucoke ukove mweno uyu mwisori wa makwa sokoro kina kuna we mwangi okore mundu mwami na mundu areka na nindo cia kuratumira na nigera mwisori fedhali au hagri fedhali tui aria ya mukiheka mwirire ati ndohere interest tire igoro muno na muramera ma muthura ni mukurora hau uguo ni muno muke kwanjokie kiuria kiu na mbuge ni thank you muno ria twathurirwe tondu twai na thakame ya murimi wa mugundari kindu kiria kia mbere twathire gwika bururi uria murimi angitereka nenegua kiuria kiu dividend na Greenland Feather. Tugitonya interest ya Greenland Feather ya 21%. Tuatonya from 21 to 8%. Nindo wa inflation ya Forex na ya Andorra na interest rate ugera dire go ure interest rate ya Greenland Feather ndinge karava uera ringi at 8%. Currently kana mabindari mama tulira ino Central Bank ira pesa na kwe these banks na 13.75%. Greenland Feather direka irongerera only 1.5% iguru Central Bank neguo egukwa ethi ya ingisiombe ari mara kuba thino wa bangino commercial cooperative KCB Tanginya sako zino tuende already mangine 20% currently lakini wadi kwa Greenland Feather dino 15% tondo ongerera kanini niguo murimi yake mikiambere kira na njira siete kwa Greenland Feather fateva ta to strain vie murimi tumuve na interest ye guru tumusokerie dividend na bonus but no ndo wa subsidiary yes yenge siumanite na ene KTDA idio nayo eo ni twe alemi kwena dividend sienge siumagana ku wit toka oka kova na kiuri kiega muno ne mundu weta kwa charo au dividend mwaka uyu tiari no kumbetekiria njoki ekyo asoke mbere ya yes tuve murimi mwigana wa dividend mwigana wa milioni kana matandatu mas something but mwaka wa 2022-2023 twagurire fertilizer ya kinyagia muvuko mwe siringi 5,600 thirikari yauga mugathe rais auga murimi ave fertilizer na siringi 5,500 ndio gukoro kari muvuko uma 3,000 ko kwatika ya ilivyo thirikari wa muvuko ya 2,000 rimwe next following year kora fertilizer inge ya 3,700 thirikari renge ya na 500 thirikari yauga renge murimi ave fertilizer na 2,000 kogu vertical balance singi 1,000 ne kwa muvuko ucio twatarania mathama mekeo iri besa iria murimi athirwo ni 3,300 wa besa ici cionthe iria twagerwo ni thirikari cia gwikurukia ya fertilizer ndi ya mbinya na milioni mana nikwenda gatia mantuke fertilizer baadaye tondu embe na ciuria nditu muno cia fertilizer niki dividend ni racokia uthire kunene na ndirenda
abonyitirire kiugia fertilizer reke tugicokia baadaye tondu twaikeria arimi aya mataritie ri ni mekuhura ni mendaga kwira Charo dividend ciambite kuriva fertilizer itaendirie kuriva tondu thirikari irariva na phases yathiria kuriva na president no committed kuriva mbeca icio nivo tukumacokeria dividend icio mweri wa nigetha gikero ndigitware haria thutha wega ni nenda kuria chairman kiuria giakwa nenda gukuria tondu naigwo kiaria ciaku ugeka siasa ciaku ni waugire na factory itakuthura gitire giaku kia board member na tu turamuthurire na slip na kivande round ina thurwa na mlolongo uguo urona tukiuga maundu metu ni mega niguo turenda mu cooperate tondu gitike we na kio kiu kingi no turakienda undu ucio ingi wa kairi tondu ni ugutonya nginya kuu iguru bonasi tuyavingiriru kiro chairman mweri wa gatandatu mathapu muthi mwike andu ni avotu tuthie tuli advance asante aya aria reke ndo haria thutha aria kiuria giakwa igakanwe-ini kiuria giakwa gikwi chairman wa ithi cionthe na ni Ken Njeru ninakenire muno arikia gutonya gitiri na ni wagwetire atemia manjani kuria umiri ni magine muno makirivwa BS ya mweri na ukiuga wega atemia kino yava mbere thire thatu no gutirira murimi wa manjani BS ya mweri no kumukirira kwena no siko kwendira kura kuvoya wana tutira urivorwa na kugiguru muno na kora ni turena BS ya ukithia manjani na mweri tuthirikaga muno tugiketha koguo ni turenda mbia ikinye ciringi 40 tuinge na gune former director asa wito aria wambere sogeria watianga ngarado tra kirembe wambere kusogeria chairman ndogotora tra kirembe thini wa Embu County niele menda kuria tondugo kwimbona simatuvere mweri wa gatatu na misi gitwakwa muno after silipsia ukai mutikire mundu na thina muno nindi ondu kimenda kuria ndiraigwa remi yuga atiriri ati ni mekwenda director maririe ni mukwenda mwarie reke tugitwa reke director thank you very much. Bwana gucokeria inoro nyingi muno bwana Waweru ni gwiciria guka Embu tondu ndicikana mwana uka njoke mbige ni iria civaria na chairman KTDA. Congratulations. Tondu ni murathurirwe na mwathurwa na njira iyo murathurirwe ndikwenda kuguo guo chairman ugire uria kurathuranagwa ni undu nanie ndiringagia mbara runji ni wikire wega wauga na mwitire athurwa ni murongo wa yuma vau ingi nauga amwenyu mathurirwe ni andu metagwa makanga ni undu ungienda gutwika mukristo mwaro aragia uma ninerirwe mbuge core na ngirega na aregire niki na nio macokire makimbira na mwita makanga na nie ndingita arimi makanga ni andu magira gwa thokori mauke mathurane na cio nionetire makanga. Thank you. No. Ekendirie. Sawa. Ekendikie. Eketombe tuikirie. Wacha nimalize. Okay. Orerai aremi.
orerai twende break aya muthikiriria ndugathie haraya reke twambe tuikirie tuthome mohoro ma thaa ithatu no tugucoka no rugari wa kiririndi uria uragukinyira imwe kwa imwe kuma mwena wa Kianjokoma kaunti-ini ya Embu.